Marĩa maraumĩra ma hi na hi ndagĩka nini tu mbere ya igongona rĩa Triza mamake Muraya rĩambĩrĩrie nĩ atĩ rĩu Ess Wawiri nĩarĩkia kwanĩrĩra atĩ ndege ĩrĩa yuma ĩkue Triza nĩ yaga maguta, na ũũ nĩ thutha wa Gĩthaiga wa Cai kwandĩka page-inĩ yake ya Facebook atĩ na kama mko Thika Road muharakishe msipatwe na traffic, ndege ĩromba bara, ukichelewa chai kupite usilaumu mtu #tukutane Blue Springs. Na nĩ post yake nĩ mafans mũno, aingĩ makĩingĩra comment section na kuga atĩ ebu waambie tena wasitulaumu sisi, wacha nipanguze viti. Ũngĩ akauga nishafika tayari, lazima ni witness ndege ĩkĩũmba bara. Mwena-inĩ wake Karangũ nĩonekete etereire igongona rĩrĩ na njĩra nene mũno, kũrĩa ateng'erete page-inĩ yake ya Facebook na kwandĩka atĩ "Blessed Sunday" na gũpost mbica ya Ess Wawiri na Triza, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Mũthoni wa Kĩrumba aka Baby Top akene mũno na gũcokia comment section-inĩ atĩ "Congratulations to the one and only goat wife Mama Muraya rũbaru rũmwe". Ũngĩ akamwĩra "Congratulations Triza mamake Muraya, keep shining, we are proud of you, some of us have been in your situation, we healed and got better and worked on our relationship. Today is Sunday, I want to be short and precise. We paid the cost but finally we are laughing. If you know, you know." Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, mwĩroreri wakwa wa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũ-subscribe, tũthiĩ na mbere na gũkũnengereria marĩa mothe megũkorwo makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ igongona-inĩ rĩa Triza mamake Muraya, tũkũmenyithia marĩa mekũhanĩka na njĩra ĩthuranĩte wega, wona wathiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra. Stay tuned for more updates.